Twathi na mbere na kumunyita ageni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV chabawira twina wakiri Charles Munywi na no turagutuma kiama kuri mundu ucio na yokinya na ningi twina mheshimiwa Kimani wa Ngojiri hamwe na mheshimiwa Jeremia Ngayukioni mheshimiwa hena kaundu wonire ndarora mheshimiwa muno oiga atiriri ugwetire executive ni ugwetire ati ona riboti yanyu mwamigariria ni kuri andu mamitonyereire ona kodeto cia swazuri ni cioka ni tuona president yakiaria yet twiragwo atiriri twina Michael ati utongoria wa bunge ni executive ya mwirire who will be where wewe uthio twike committee cia maning'ania wewe twike speaker wewe twike ng'ania wewe twike ng'ania wewe twike ng'ania ukuri gitu kiroria tere mheshimiwa at parliament yanyu is an extension of executive muhana of borithi just a department haria tondu tongoria ni ate you marionette mu marionette goku marionette ndo ici ni ciuri twenda kuigwa kuri muingi koguo bunge yanyu ti independent ukaigwa riu committee teo ya bunge ni aruta report njega muno no ne yathecwo eno ge ya cukari no guo kurerwo mheshimiwa are you independent nebuko mu independent ono tana sokia mheshimiwa tareke twabe tuone ireto house of graft ati kou adu ni nyumba ya ugumania ni nyumba ya gukorwo ati andu mokite gwicariria na gucokia mahia niguo ndiraigua magitwo tareke tuone Dereti ya kanacukari uria a Kenya makoretwo makihuthira ni mwagiriru kanasha riu igarurukite na igatuika ya ungumania thiini wa bunge. Abunge amwe makinyitirira ati amwe ao ni mamukire mahaki niguo magoithie riboti iyo. Abunge ona gutire mubunge ona umwe wathikagiriria niki turathoma gutire ona umwe warorire document yakwa niki yari tondu gutire mundu tari muguthe ngundi yake yada undu wa giconoko kinene aria metikitie ati ni kwari na mahaki riu marenda uthuthuria wikwo niguo kuhithuria aria manyitire itemi mubango-ini ucio niguo matacukirio makinya ma kiwatho. Tureherwo aria mathuthuragia okone EACC moke okone andu aria metagwo DCI moke mathuthurie marore no na wanengerirwo kindu nigetha athoge debate ile twari nayo kuria ki bunge tondu report twari nayo njega report yaugite ng'ania na ng'ania ni mahititie no ona kuri uguo kwina aria marauga gutire mahaki maheanirwo na ati riboti iyo ndiakinyanirie ikiro. Abunge amwe makiuga ati riboti iyo ndiacokirie kiuria gia kana cukari uria a Kenya makoretwo makihuthira wina thumu kana sha. No report iyo ndirarutite ndiragwetete andu aria marehire cukari kana mekwerwo atua ira mahingurite ikamahe bill of health nikio kiratumira bunge marakare maguithie bill iriku bill ino ndina guithio nundu wa kindu kingi ira guithio nundu wa guo. Mimi sikuingizwa mali popote, lakini that report was not sufficient ifute watu. We accepted and we were not compromised. Hatuko compromised. Abunge amwe nimetikirite ati amwe ao ni magiririe kumahaka niguo maguithie riboti iyo. Honorable Fatuma Gedi wanted to bribe me with Kenya shillings, 10,000 shillings. I asked her whether she was out of her senses. Speaker wa bunge Justin Muturi ni andikire honge citiganite cia uthuthuria akienda uthuthuria wakinyi wikwo kumenya uma wa kana kuri abunge mahakirwo kana sha. Maina wa Wairigi, Inooro TV. Niguo bunge kuratuika ikihana na riu kwina kwa andu maroiga atiriri mheshimiwa twamwona akiaria kanini kuratuika na kamete yake ati yahakitwo tene koguo ati maki marari maita meri kamete wekerwo yahakirwo ndo ni cia nginyanirio yahakirwo yandike riboti nyina manu
Mheshimiwa necoka uga atiriri kanini kega ati mwahakitwo inyuothe kati kuiga mwahakitwo inyuothe nikio ati ona mutiathikagiriria uria kurathie na mbere riu Mheshimiwa wari mbunge rĩngĩ ino nĩ mbunge ĩrĩa rĩu ũretĩra kana nĩkĩo warĩ kũrĩa gwa Cibũ Ndaragũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ndikwenda gũthikĩria mĩario ya kanini kega mũno no ũkĩambĩrĩria kwaria atĩ that level no nginya ũthikĩrie ciugo ciaku kuga atĩ ambunge othe nĩ mahakĩtwo we nĩ mbara ũrecarĩria tondũ nginya arĩa mauma mwena waku no wamatua thũ ciaku ũkwambĩrĩria kũhũrwo nĩ andũ othe koguo mĩario yake nĩ aragĩte kwaga gũkoma okĩre eciria athiĩ kwĩra andũ atĩa na nĩ agire gũkomaga kaingĩ na ageciria tondũ nĩ akorwo akĩũrio ndeto nyingĩ mũno igũrũ rĩa andũ araria tecirĩtie hau ndecirĩtie wa mbere gũthiĩ kuga atĩ ambunge othe gũtirĩ weciragia na nĩ mahakĩtwo othe rĩ rĩu nginya niĩ aranjĩra nyambĩrie kũmwĩra atĩrĩrĩ hata we amuka tondũ mũndũ ũrĩ gũkinya ona rĩu ta haha tũrĩ rĩ ciugo irĩ ro makanua ka mũndũ nĩ agire niĩ nyendaga gũkũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa nguga haha no kĩrĩa ndingiuga harĩa nja na nĩ kiugo gĩtagũcoka gĩgũtegeta gwĩtega na mũbuto in fact kanini ũrĩa areka nĩ gwĩtega na mũbuto agĩthiaga aketega we mwenyewe agĩthiaga akĩgwaga ũrĩa tũrenda kũmũiguĩra tha tondũ wĩra ũrĩa arutĩte harĩa nĩ mũritũ na harĩa nĩ handũ hangĩ mũnina gĩũteti kana hamwake tondũ riboti nĩ arehe mbunge na ti yake nĩ ya kamĩtĩ kwanza gũcoka kuga yakwa nĩ kũnyihia andũ arĩa angĩ marĩ kamĩtĩ-inĩ tondũ we no chairman no report ti yake no nĩ ũkĩrĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ĩyo no ũrĩa arauga rĩ onake no arĩthiĩ kwĩra acio maroka kũ investigate andũ acio arauga mahakĩtwo onake arĩ na ũira wa kũhakwo kwao na no nginya athiĩ aheane ndeto ĩyo mbere ya kamĩtĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa gwathire mbunge ũhoro wa gwĩtĩkĩra na gũte ũcio nĩ ũndũ mwĩtĩkĩrie mbunge itũmi nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩthuthurio niĩ ndaregire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna aya metĩkĩrie nĩ ũndũ mũna arĩa aingĩ nĩo moyaga mũthenya koguo Mheshimiwa Kimani arauga atĩrĩ riboti ĩno ndĩarĩ na andũ arĩa marĩtwa ma andũ arĩa magirĩtio kũrehe cukari marehete na matiekĩrirwo ho mabanĩtwo kũrehe cukari no nĩ marehete na matiekĩrirwo riboti-inĩ koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ we arĩ mwena wa kũmĩgũithia niĩ na niĩ no njuge atĩrĩ riboti ĩno ndamĩendire tondũ nĩ augĩte CS atatũ ti kũ-impeachwo tondũ ciugo iria tũkũhũthĩra nĩ igũ-confuse andũ ti kũ-impeachwo yaugĩte CS atatũ mathuthurio nĩ honge iria ithuthuragia kũmenyeke kana makire ũrĩa magĩrĩire kũringana na mawatho marĩa marĩ ho na hinya wa wabici yao kana nĩ makĩrĩte ũkĩrũka koguo niĩ rĩ niĩ no njuge ko ndarĩ kuo no njuge nĩ ndingĩahĩtũkirie hihi nĩ ũndũ wa itũmi icio ithatũ nĩguo tũtige kuona atĩrĩ kũgũithia tarĩ nginya ũgũithie tondũ ũrĩ mũhake kana kũhĩtũkia no nginya ũhĩtũkie tondũ ũrĩ mũhake mũndũ athomaga riboti ũgathiĩ ũkahĩtũkia kana ũkagũithia kũringana na ũrĩa ũmĩonire to nginya ũhakwo ona no ĩkorwo ĩrĩ riboti ironeka nĩ njega na gũkũ nja kũrĩ andũ no meciria-inĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa meho mbunge mamĩgũithie kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ta mbunge no nginya mũndũ eragwo acokie meciria kĩ tũcoke mũndũ acokie meciria make ndundu tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ĩraikaraga thĩ rĩ nĩ ũkuona ũnganĩria wa ũira warĩ na njĩra ũkarigwo aya gwĩ kĩndũ magaciara angĩkorwo nĩguo marathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga rĩ kĩrĩa gĩkarehwo haha nĩngenda kũigua no nginya kuma kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũrute na njĩra andũ nĩ marakenio nĩguo na mecirie na mone kweri ona kĩrĩa kĩroka nĩ kĩndũ ngĩthikĩrĩria agĩkorwo kũrĩa kũrathikĩrĩrio nĩ gwa kũrũndanwo na irumi na kuganĩrĩria ona gĩa kwandĩkwo thĩ wanyitĩire ha indũ yandĩka marĩa gwĩciriagia mũndũ akugaga koguo hena wĩra twĩ naguo wa kũruta mbunge na speaker nĩ akoretwo akiuga nĩ ũkũririkana akiuga atĩ ona maitũ maramba kũmumunyana na kũhaibanaria na andũ arĩa ũroka gwĩtia watho ko process hiyo kamĩona yothe ĩna gathĩna koguo na kĩrĩa kĩraciarwo na mbere ũthome kĩrĩa kĩrĩho nĩ ũgĩire na nganja nene mũno thĩinĩ wayo kũmũrutĩrwo wa wĩra witũ wa mbunge no nginya ithuothe tũikare thĩ twĩcirie no wari ũhoro wa executive na na kuga kana tũ independent kana nĩ atĩ haha harĩ ũndũ ngwenda kũtheria njuge atĩrĩrĩ tũgĩcaria kura tuthiaga gũcaria kura ta kĩama no cio nĩguo ũndũ ũraumĩrire mũno 2017 mũndũ warĩ nja ya Jubilee matũra marĩa ma Jubilee ũngĩahonokire na tondũ hihi arĩa marĩ kuo matiamenyaga ũgĩthiĩ ũtukũ kana mũthenya andũ arĩa mahonokire nĩ a kĩama kĩa Jubilee
utongoria wa bururi executive iri na Jubilee ko gutire hindi kiama kiriruta wira ja executive to manifesto nimwe murenda mu achieve kiria mwerire andu na uno gatunyite ono ngithie mabururi maria mangi ciama nicio cihotanaga igacoka ikaigira manifesto yao metha iguru koguo mugutindika agenda bunge na executive iri imwe uguo ti kuga ati wona executive igika uria gutagirire ati no nginya nayo githio kiinago rwimbo ru abana no bururi witu naguo ni gukendwa atiriri ugithura andu giokio haria ri ugithura andu ri ni ugukorwo kimenya mundu ne akamenya iriyo ne neteo koguo ri ona ni mundu ungihota kwariria munene wa bururi amwire atiriri haha ri munene ri hatirathie wega to nake muthuritwo muteithanie maundu-ini macio koguo kiuria giakua waihura niguo ngucokerie na ndigwiciria ngucokerio keneri ni ati executive ni mari na interest muno ya kumenya ni amaratongoria bunge tayo ndungikorwo leader of majority agikorwo executive matire very comfortable nawe idea ri ni atiriri andu acio ingi bunge ithu Jubilee ni twagire guikia thi tuge gatagati gaitu Jubilee ri tondu manifesto ni no ri we ni wetu atu leader of majority handu ha ukirwo ni uria hau niho ndeto eri no ni tondu wa balancing ya powers ri ni mwe ni ukwitikira kwirwo ni uyu na ni uria na ni uria uri ungi koguo ri executive turi independent no tuthikagiriria executive iri rauga no riu ndungikiuga ati executive ni aratwirite tute report tondu wa cukari gwathie na gwaikirukire no undu hari niguo tutigatire tugithiuruka haha na ni turathiuruka ndeto na irio haha endia na arehia cukari mebunge othe koguo ri wahota gutinda ukiuga ya report ya tarie ya inamanite yari no nduikoraria na mwendia kana na murehi koguo ndeto hau niho gwati uri na nikio kinya mugitarahia andu aria endia akui kuma Brazil na kuria kungi marioku mario guku koguo wathikiriria ri ugacharia ugikanyita horo wa ma wa cukari ndukuma bunge uriuma na Anti-Corruption Authority uriuma na DCI na andu acio angi na kiria Kenyans magire gukenera ni atiriri gatiba itu ri ndiatigire ari o ruhonge rumwe rungithuthuria undu Yes. iri na honge nyingi cia guthuthuria niguo mwe bunge yaremwo ri twina Anti-Corruption Authority ingiremwo ri kwina DCI koguo gatagati-ini ga ciothe ri no nginya ugi compromise andu ayothe na hindi ukorwo compromise te bururi mugima niguo uhoro wa mandu kaumire ngenda ukwira atiriri twathie na makinya maria twina mo bururi-ini ri no hatigarite hanini okahinda gatari coho tuone uhoro wa ma cukari to no tukuona mundu haji anyita andu aria guthita ni tukuona mundu uria ungi athita andu aria aguthita na nitakuga atiriri ungenda kumenya ndeto ino ndirauga mundu gwitwo Matiang'i ni arugamire akiuga cukari wina mercury na agi create panic bururi-ini ungicoka ukeuge ndu na mercury nitakuga nake Matiang'i no nginya oke auge atiriri arutete ndeto ino ku nekirire hahu bururi-ini niki koguo ni kiundu giatwikire very complicated gukira uria kanini kega hihi ara murageria ku na ndio niki kiratumarie na ndeto ndaratuteithia tumuteithie Ndino ta warakara ndinona ta aratuteithia tumuteithie to kiundu iki ni kiritu gukira uria aroya tondu ona miario ino yaririo ni andu mari thirikari-ini ungicoka tuge gutina na mercury Matiang'i ndagire kurara watho bururi-ini ndagire kurara wira-ini tondu onake ri aumanite naku ni tondu ni akina information na ningi ni arehire information yo gwi kamiti akimirehe ikinengeranwo na tukiona akineana etu arehe aregire guthie niki kana ukoni athire ri augire atia ne augire mugaru no ria kweritwo koguo warora ndeto yo yothe ona ugicoka kwirwo haria bunge ati uthi ukachire iguru ria report ri we wi mundu uraikia maitho karwana ukaga haha wino ni nyamwira akoragwo City Park tegwa paka wetagwo ate nyamwira urio kwemo the maze wathiuruka ndurauma urirutwo ni mundu kuma na iguru riu kanini kega no akonorirwo ni mundu kuma na iguru tondu ari kundu arathira barabara na ndaramenya ririri kanja ndathikiria mheshimiwa ndaigua tarauga atiriri ati ni mucaria nomirite ona ni ndeto ni hau reke ngwire
he andu oro uguo mheshimiwa arauga me bunge yo kana mara hold brief me thiini wa bunge makaholdera andu meja brief matarenda report yume na kuri angi maraholdera andu angi meja kana mari o kuu thiini marenda report yume. Number 1. Number 2, ni kuri marenda yume ihana uri ihana na ni kuri marenda yume ihana uri mangienda ikorwo ihana. Ko akora uguo turerwo ha committee ori interest iria cienja thi wa bunge na thiini wa bunge cirongoririe committee na ndukarigane no turari horo wa billions of money na ndora mana gwetanio na cukari tondu andu magathiti ni mwekaga wega tutano hanyama nacio ri ni twamba gucithoma ri ni muheanite uhoro koguo ni turamenya how powerful ni andu mena hinya wigana atia wa kibeca na political goodwill. Wakiri muchori tanyitiro ro uguo nyongere kaundu kangi gatagati-ini ka maundu macio na wakini aguthie na mbere ri hari MPs a Western Kenya. Yes. Iganda cia Western Kenya ni ciagwire cia cukari. Yes. Ona urimi wa cukari twina nganja muno kana ni hari na bata hari ithwe bururi-ini tondu o mwaka tutahagia mbeca cia bururi tukamaitirira. O mwaka tugatahia makaharia. Ni hakinyete handu andu makambiria kuga atiri tutikwenda mbeca citu citirirwo haria ringi. Andu ani mari membembe. Tukagura cukari nja. Yes. Koguo na andu Western Kenya ri no marakenio ni githigithi giki to ni giguteithia omoke metie thirikari mbeca na matikathie kwira arimi ao uhoro wa ma uhoro uria tu uhoro wa cukari andi gukari macukari Kenya ringi tugure wina njira na tugure na bei irithi ni maheni turi cukari uria rauma na nja uri raithi ukira tukuragia guku ni ndo wa production cost. Koguo haha ni gundirageria kuga atiriri mundu gwitwo ngania haria ri ndirona tataramenya kiundu kiria arathiurukana nakio tondu waria na MPs ya Western Kenya ri onao mari ona kuga na mwao onao no aria amwe moragire iganda iriku ici wamathikiria kuria makiaria uyu araria na no ararikuwa kiruta milioni 2 muthenya uri ungi koguo nao mena interest ya kwihitha hari aikia kura a rugongo rwao kuria rugongo rwao marenda kuga atiriri ni bunge na thirikari ya goithia urimi wa cukari na gwitikiria uke na maundu maya mathii na mbere. Koguo ni nyamu ndikiru muno na very thick dito ndi nyamu ndito na wamirora ti uguo haria harageria kwirwo ati report iratarie ne hana. Koguo akenya matika expect ati guhutha huthe kana gucenjie na tondu andu no ithu tucagurire ri ona ni ndu no ndagikirie kuro na koro yakwa ndiathire kire yaku ni turamenya haraikirie ni muramenya yakwa ya umunga haria yathire na ndiathukire ndari cio ndarorire mo ndigakire kauga ati ni kwa uthurwo ni wega andu magetikagira riro tanacagurwo andu makarega gucagura ti to kuga ati hingo ciothe ati angaki itina kinyanira kura itanaigana exactly. Haya kauga atiriri interest ile ciino horo wa cukari noguo mheshimiwa atariria ni andu aingi muno na ni andu mena hinya mayo maingi muno maki politically kana gisiasa na hinya wa wathani na hinya wa mbeca. Number 1. Number 2, oro uguo turaigua kwina interest cia andu Western na magenda mbeca cithii na mbere na kuhororerwo mwena uriku mwena uria na kujustify ati ni twageretie muno no ni murona haria thina witu gokire tondu mundu arenda gucoka itena ringi ningi oke bunge hindi ingi tukauga atiriri uhoro wa report oro uguo turari uhoro wayo ri ni tige kurutwo very casual na njira iyo ni roni riu nayo ni kurokirio ndungi wa supremacy ya parliament between National Assembly na Senate. Ni roni riu ningi Senate nayo rauga ati ni muona andu atu turatumwiraga nyamu ino ni tuguthuthuria turute report ire yagirire tondu amatingika atia na institution ya parliament ni imwe igakorwo na nyumba igiri na gucia Supreme Court ni yahirie tondu ni yagire kugia na clear distinction ya kuga we ma function cia Senate gukinya haha na cia National Assembly ikinyaga haha ukoraga ni irathi ikingiranaga muno kinya kwina confusion na ndukarigana sittings cia committee icio ni mbeca irahuthika cia muingi ona engini no merire ninge koka na report uria gokona yori tugakororo haria twari andu acio marahuthika mathi mathukie kuria thiini na maujugeri ti ati megukorwo mathiete toro muno metereire o committee cithi na mbere na ikifomagu tukauga interest ici ti nini na raietige gutwika frustrated kana ku give up na aigua mundu anirira haria TV ni tondu no maanirira muno uguo mheshimiwa uga akanini kega ni my friend, so I'm saying this with a lot of respect. Ni mukwenda mundu akiuga undu akauga undu na akaigirira facts ciake metha-ini tondu kanitha-ini wathi no uri heo kanya erethera andu acio matire na ihenya munene wa kanitha ni gukuhe kanya
wethere atiriri report yo irari na kina na kiu nikio kiagwo nukorwo thini wa report no ndungigora na report tondu ndungiagoka report uraimire nako namba 2 nake ugo mheshimiwa araga ni akaranie na report yo ri tondu ni mona igugite oro ngauga report yo no kona ndiakinyanire na nikio yarundagwo maybe a big percentage kana gicunje kinene kia andu aria marundaga report ino ri ti tondu wa mbeca ona korwo mbeca itine imwe na ciringi ona imwe report yo no igirekire atia no igirahagukire tondu tuonire na ile ya mbere ni ya rejectirwo ni undu wa ciuria ciuririo specific questions tukauga atiriri ru ni tukwenda tukinya handu Kenyans matige ku frustrate na matige kuigwa ta magi give up tondu wa give up ra ya get ku push gutuike no mundu umwe kana ari mara push tugucoka haria ningi twanjiririe na mutaratara uria turathie naguo ri aspect ya oversight ya bunge ru ni hindi ronekana tene ona andu matirari na shughuli mo MP no CDF athia kiheanaga ceki cia basari kuria gicagi ya kihingura haha akiuga nyamũ ĩno yakĩtwo nĩ mũmbunge ng'ania na akandĩka maũndũ maingĩ mutaratara uria kĩrĩ naguo hau matiroi mũmbunge element ya oversight. Number 2 tene tuonaga cabinet minister magĩtwo mbere ya the committee of the whole thini wa bunge othe aikara hau agacokia ciuria hinya riu wothe wacokire thini wa committee koguo that authority sovereign authority ya mubunge adonetirwo ni mucagurire akaingira bunge amurutire wira ri wira uria muingi urarutirwo thini wa committee no ti kuga ati committee tondu raia nayo kuria yitikitie committee uria yoka naguo ni gospel truth iguthie selete through na niwe historically tutirito igwa committee report ya committee kirejecto kugwa Kenya marari gwatiriri ungiona makireject nyamu ino ri ni good iria cia directly atia no gukorwo tondu tutikire sure no gukorwo ni report yo nyene takete atia itakinyanire gwiciria ko nturagire na sober debate akoneka nini akahe andu horo na mutaratara mwega akauga twerirwo ni bunge tuthie to solve haha twarie no na tukiaria nao no niguo twekire nake mundu rakararia kigate ona twamera meke umatiekire marokire na nyamu half baked dina to information ino neno ni undu wa recommendation but like Mheshimiwa has said the beauty ya bururi ni ati riu institution iria ciho na andu macokerie ngai ngatho muno wisdom ya president kugia na nyamu itagwo multi agency team ino ra deal na maundu ma corruption na economic crimes ati akoni finance reporting officer akoni DCI na NIS na andu aya ngio the DPP riu no mararuta wira hamwe ona kwagaria kureho haro ati EACC ndirahota nikio DCI araruta wira ri wakora aria menao na macira macio at the end of the day ri meguthie head DPP arore kana ni ukinyanire gikiro na DPP na akati mundu mukigu ni mundu aimete thini wa uhoro wa thuthuria NIS ko to mundu aimoro na ku ni mundu rarora ciro akarora investigation ino ri ni guteithia prosecution kana yateithia report ino na uhoro wigirirwo hare ni ukundeithia ngithie kuria kana just walk into the judiciary igoti-ini joke cira no wagwa. Number 2 aspect ino ya gunyitengeria macira ma economic crimes na anti corruption ma corruption na mheshimiwa ni akihoro even kuna directions ya cia uria ru macira makonainie na practice directions cia macira makonainie na corruption niguo ciro thiange na ihenya tondu na Kenya moyo wanyitwo agunu kurathwo nikio raigwa wanyitwo arekio na cash bill kana na body mararigwo riu ningi ni arekio ningi ng'ania ni ararekirio aranyitirwo na bravado nene muno araikarwo weekend ona nikio maiga andu manyitwo Friday at least makona ta moho thiko ithatu so we are saying in terms of gucoka hau turaigo tuge atiriri ni tukwenda riu honge ici ngitoni irona bunge uri ereka ri wa bunge ita magithondekaga niguo mundu uria mwege yumiria na ndakana ni aheshimiwa kwaria on national TV makauga hena elements igana ona itaratwarithia wega now you have an opportunity kwanza aria mari kwa Didmas ni ndona akiaria you have an opportunity ya mundu wonire gukihakano ni arugame a testify exactly auge atiriri nie ndonire mundu ni okire kuhakana 10,000 rekia mundu ucio andike uguo niguo gwithio mundu agitwaro igoti-ini rugakorwo wi MP urugamite okuga ni ndi mubunge wa Zato Gas House na ndonire ningi na ndani ago mbeca iriku icio tia ucaria njira nditu mucori tondu wagagia gacira kau wacariria andu gacira gakurira tondu kuri andu aria maugite ni monire gugikwo uguo ri acio nio ni metwo na monanio makiuga uria maugite ona akiuga haha mubunge ucio moyo jetikiria idekie nenda kuga atiriri aikonu augire mathiko-ini ati ni kwahakanirwo ri uka utwire no wahakanire aikorwo gutire uiro kuheana ri wori umwe waria
marugamagia ndeto itarĩ na magũrũ Yes. tũkũmenya ũguo twambĩria gwĩkĩra level ĩyo rĩ andũ nĩ makwambĩria kũmenya Benchmark. mũno makĩmenyerera ũhoro wa mĩario riboti ĩno rĩ tondũ ona ndigwĩciria nĩ wega kũmĩikia ndamĩikia maitho niĩ ndacithomete na ngathoma nginya minutes na ĩrĩ na wonje kĩenyũ kĩega no thĩinĩ wa wonje ũcio rĩ harĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ingĩenda kuga andũ mamenye maugĩte atĩrĩrĩ cukari ũrĩa mũru wothe harĩa ũramenyeka ũrĩ ũcinwo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ambunge rĩ ona wonje-inĩ ũyũ menaguo wothe wa kũhakwo rĩ no mamenyereire mũndũ ũrĩa wamathurĩte na kuga cukari mũru harĩa wothe ũroneka ũroretwo nĩ ihonge iria cia thirikari thuthuragia wagĩrĩru wa indo iria tũrĩaga ũcio wothe mũru nĩ wagĩrĩire gũcinwo wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ hihi ndingĩgweta nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩngĩũrio kaũndũ kamwe kangĩteithia mbunge yehere ikĩro ikinya rĩrĩ ũhoro ũyũ wa kwaya mbunge nĩ mũru atĩ arĩa aingĩ marauga mwena ũyũ makoga arĩa angĩ mwena ũyũ kwaya ĩyo ndĩrateithia harĩa tũrĩ ũmũthĩ koguo rĩ kaba tũcoke onakorwo mbunge ya 10 no ithuĩ twaugĩte atĩ nĩ gũkũrĩagwo mahinda maingĩ rĩ rĩu ndarora wĩra ũrĩa twĩ naguo mbunge rĩ nĩ tũrĩ na mahinda maiganu ma kũhihinya ukauga niĩ ndauga kana cha haha tũngĩrĩ na andũ arĩa maugire na arĩa maugire cha koguo hatirĩ mũndũ ũngĩrorera na arĩa matarĩ kuo hatirĩ mũndũ ũngĩrorera haha gatagatĩ-inĩ nĩguo kahota kwa kaunti kũrĩ andũ arĩa magũthurire makonaga atĩrĩrĩ matua maku ma cira nĩ ma mũndũ mũkinyanĩru kana mũndũ ũtigarĩtie na hĩndĩ ĩyo rĩ arĩa marĩ na maraigua metigĩrĩte ũhoro wa cira rĩ nĩ makwambĩria kũhe gĩtĩo arĩa manakorwo kuo to nĩ ũrĩthikagĩrĩria ũkateithio nĩ acio marĩ kuo rĩu kwaya ĩno nĩ njũru mũno tondũ ti kwaya ĩngĩinithia Sunday school kana ĩinithie kanitha main service nĩ kwaya ĩtakoragwo na rhythm njega na no nĩ ũkũmĩtigĩra tondũ ũrĩa ikuo nĩ ũkũrigwo mũno na arabu harĩ kwaya master na kwaya master nake no ũrĩa angĩkiuga no mauga kũringana na ũrĩa aigua na kana kũringana na echoes iria ciĩkuo na kũrĩ andũ makoragwo marĩte ngima ranji o ũka kũgamba nĩgetha mũndũ agĩe na hinya wa kũgamba kanua koguo ndeto ĩno ya hau nĩ tũkwenda twehere twĩkire karĩa kangĩ nĩ rĩrĩ nĩguo tũnyite riboti ĩno rĩ nĩ hararĩ na opportunity ya comment uge niĩ nĩ ndetĩkania na riboti ĩyo no ndamĩtĩkĩra yongereirwo no kana karutwo no hau niho twagire gukinya ta mbunge harĩa tũtakinyire na hau hangĩkinya twagĩa na debate njega na ningĩ mũndũ amenya atĩrĩrĩ nĩ ngamenyeka mwena ũrĩa ndaikirie mbunge ya 10 nĩ hakinyire handũ rĩrĩa twaikagĩria maũndũ makĩritũha mũno na tũkonaga andũ maratũthakĩra oro kũu twena George thuo reke ngwĩre na Midio na tũgĩcora tukiuga na tũgĩcora na mũndũ wĩtagwo Marende gũkumanagia haha andũ maikie kura ona twauma ũkũthate cio tuko tondũ kĩũndũ gĩkĩ rĩ nĩ gũthũkia bũrũri twareka ndeto iria tũraigua gũkũ igĩthiĩ na mbere korido-inĩ hakinya andũ na kũhakana rĩ wahakana wĩra wa koguo harĩ ũhoro wa gũikara na andũ kaiguithia na wĩra ũcio warutagwo mũno nginya thaa kenda cio tuko kũiguithia mũndũ kaũndũ karĩa ũreciria na maita marĩa maingĩ nĩ tuonire maũndũ mamwe makĩhĩtũka ũguo ũrĩa mũhecimu arauga nĩ ndetĩkana kũndũ kũrĩa andũ nĩ aingĩ nĩ amĩhĩrĩga mĩingĩ na interest nĩ nyingĩ ndeto icio cia cukari gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ kĩnina andũ tondũ biacara ihũragwo no andũ ona ithuĩ tũrĩ mbunge no biacara tũhũraga mũndũ marĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ no nĩguo tũtigagĩũke kuogomia kĩhoto harĩa rĩ reke mũndũ amenyeke mwena ũrĩa aikia na ũrĩa ũngĩ ataikia ndikwenda gũcoka mũno na thutha no harĩ handũ mhecimu akũgwetete atĩ recalling ya mũmemba wa parliament nĩ nditũ na no ngwĩre nĩ twamĩritũhirie na niĩ ndarĩ ũmwe arĩa mamĩritũhirie deliberately ĩngĩaga kũritũhio bũrũri ũyũ gũtũra gĩthurano tondũ ta rĩu haha ũguo tũrĩ tũrauga hihi nĩ andũ 100 tũngĩra recall koguo handũ ha gũthiĩ na mbere rĩ tũngĩacoka campaign nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ kaba kũrũa na ndeto ĩno na andũ mamenye mĩaka 5 ĩgĩũka wĩna mweke wa kuga kũrĩ ũcio mwarĩ nake na cha kũrĩ ũcio mwarĩ nake na gĩa na itũmi cirĩho ndikwenda gũkarania nake ũhoro wa CDF no nĩ ndaigua ta harĩ na bata wa kũhaia kwaranĩria tondũ ndeto ĩyo harĩ ũrĩa handĩkĩtwo na harĩ ũrĩa watho wagĩire kuga na harĩ ũrĩa wĩkagwo na ũrĩa wĩkagwo nĩguo mwagĩrĩru gũkĩra watho atĩrĩ mheshimiwa Kimani wa Ngochiri DPP nĩ okĩte gũkũ
oigire tukamenya aici a NYS wa mwaka umwe gũkũ gwitũ no tira twinake agĩkwo interview gũkũ oro rĩu mũthenya ũngĩ nĩ Hussein Mohamed gwatuĩka atĩrĩrĩ rĩu ndĩrenda kũrigĩrĩria ũhoro wa mĩako gwatuĩka atĩrĩrĩ Michael haha rĩ nĩ mbirũri ĩrarũo tũkerwo NYS nĩ kwa iyo mbeca CS in charge akarutwo haha agatwarwo ministry ĩrĩa hwe andũ nĩ manyitwo ndeto cio noka cia NYS ũracigua gakirwo toka cukari CS ũmwe akarutwo agatwarwo thĩinĩ wa East Africa ho nĩ cio tũrĩ rĩu nĩ cio twĩna cio haha Kimuri thaa ici tutanarĩkia cia cukari rĩ demolitions ĩno ĩkariko mũnene warauga ũhoro arata rĩu mwecimiwa atia tondũ nĩ ũraeũria ĩwe mũndũ mũgima ũkeũria wega ũkeũria nĩ ũrĩkũ tũgũkĩhinyia cia NYS ngũcia ngatũngĩakĩrĩkirie executive yo nyene tuone atĩrĩrĩ ng'ania na ng'ania Michael ndanagĩthamio nĩ atwarwo kũna NYS 1 NYS 2 rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ cukari rĩu nĩguo cio twĩ naguo thaa ici minister akarutwo haha agatwarwo harĩa hũ no cio igũrũ tutanarĩkia rĩ nyũmba nacio nĩcio icio nĩ cia nas wazuri nĩ manyitirwo tweha nĩ hatũrĩ hinyia harĩ ũhoro ũyũ mwecimwa wele kanjuge atĩrĩrĩ kĩũria kĩu woria rĩ nĩ kĩũria kĩritũ na nĩ kĩũria kĩagĩrĩire gwĩcirio nĩ andũ othe ti mũndũ ũmwe tondũ wa rĩrĩ wambe ũmenye o ũguo mwecimwa kugĩte haha rĩ kwĩ department tofauti cia kũruta mawĩra marĩa mekĩtete magĩrĩire no mũgĩkora igũrĩa atĩrĩ ũngĩigua gĩkaya nĩnũme ũngĩigua president ũrĩa arakaya rĩu rĩ rĩu nĩ maũndũ nĩ mathire makinya handũ makĩrũka na department iria ciagĩrĩire gũtwarithia ũhoro ũcio rĩ ciaga gũtwarithia ũrĩa wagĩrĩire tondũ maũndũ maya mothe ũngĩmarora rĩ maracokerwo maũndũ mamwe marĩkĩtie gwĩka atĩa kũhĩtũkio no makinya stage ina rĩ magathi magakwama rĩu nĩho twahoya atĩrĩrĩ hihi harĩa rĩu tũtigarĩtie nĩgetha tuone wĩra ũyũ nĩũrarutĩka na njĩra yagĩrĩire rĩu rĩ nĩ judiciary tondũ DPP na arĩa angĩ othe nĩmaruta wĩra na meka atĩa na maikia rĩu rĩ twena judiciary rĩ nayo rĩ ona no tũkwenda twambe tũmĩikie maitho o tũra review mwena ũyũ rĩ onayo rĩ kwĩ maũndũ tũĩ na tũmenyete na mearĩ kuo mekwenda kũreview nĩgetha tũmenye rũĩ rũrũ twaikũrũkia rĩ nĩ rũgũthiĩ kũhingĩrĩrio handũ kana nĩ rũgũthiĩ kũreherwo confusion harĩa rũgũkinya tondũ maũndũ maya mothe waihũra rĩ no mwaka matwarane ona mothe marĩ hamwe tondũ me bũrũri-inĩ na nĩ maitũ kwĩna bunge kwĩna andũ arĩa angĩ kwĩna senate kwĩna CID kwĩna andũ arĩa angĩ na ngwĩciria rĩa mbere mũno no nĩkĩo kwĩna thĩna rĩ rĩrĩa gwakirietirwo commission 10 icio na ithano commission ici ciakirietagwo ikĩonekana harĩ niĩ rĩ ministry iria ciarĩ kuo rĩ ta itekaga wega ithondekerwo commission nĩgetha ciĩke kĩ ciĩke wega makĩria no rĩu rĩ tũrĩkĩtie kũmenya some of those commission iria ciathondekirwo rĩ handũ ha gũka gũteithĩrĩria na ministry rĩ nĩ gũkacokire gwĩka atĩa gũthũkia mũno ta wĩna ya mĩgũnda ta nĩngoragwo gĩkwa mĩgũnda kamĩtĩ ya bunge handũ ha gũteithĩrĩria yũkire gũthũkia mo na ĩgĩtonya yarehetwo rĩrĩ ministry thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩ ĩkire maũndũ moru mũno nĩ ĩkire atĩa no ĩno yoka rĩ commission ĩrekire more worse gũkĩra kĩ ministry koguo rĩ no gũkwendwo kũririkanwo tondũ wa kĩũri no marĩ kuma kĩũndũ Kenya mweo rĩ ũkorwo ũkarora atĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩcoka tũrekebishe tondũ rĩu tau nĩ ndona ngona okorwo nĩ CID rĩ tau CID rĩ nĩ marutaga wĩra mbere ona ũkorwo kwakĩrwo na corruption nene no makaruta na makaheo madaraka mao kũringana na macira marĩa masucceedete ona igoti-inĩ promotion ĩgoka atĩa today mũndũ wa CID na interest mũno wa cira tondũ rĩ nĩ ũgũthiĩ kwa DPP nĩ ũgũthiĩ na kũrĩrwo kana ũteo ona nĩ ekũbanga na mũndũ akagũthondeka statement ĩno ona akorwo ĩtarĩ njega rĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa nayo na kĩ na kũrĩa mbere rĩu nĩwona mũikanĩrio ũcio yoka yathi kwĩ DPP wa fairo ya mũno akona ti njega cio githĩ ndwara githĩ ndwara cio cio waga ũkorwo banga tweka nĩguo akinya igoti-inĩ ndũnakinyanĩria kĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire koguo rĩ maũndũ maya mothe nĩ magĩrĩire gũtukanwo namo I agree tondũ thirikari nĩ nene na ĩna department tofauti ũhoro wothe nĩ ũtindĩkwo oro ũguo hana mũigua ũngĩrutwo na mahira rĩ
kĩronda nĩ gĩkaga atĩa kĩronda nĩ kĩhonaga rĩu harĩa tũrĩ twĩ hatĩka-inĩ na haha nĩ hekwendwo nginya mahoya manene mũno makĩria nĩgetha president agakĩgwagwe nĩ thimũ icio yakĩhũrĩrwo akauga arata nĩ marora Ngai amũhe hinya wa kũrũgama ũguo arata more no Kenya tigwo iki Kenya tigwo rũgamĩte wega koguo hena mĩbango ya ihũra na nĩyo tũkwenda tũmĩkĩre hinya mũno makĩria no nĩ tũkwenda o toguo mwecimu nauga haha ona mũthuri nauga haha ya andũ twaheo kanya tũtige gũtukania na siasa na ũkabira kĩgendũ kĩega nĩ gĩtwo nĩ kĩega cira wa mũru nĩ ũcirutaga wa mwega ũrĩa wagĩrĩire na hau niĩ nĩho ngoragwo ndĩ niĩ nĩ njugaga haha ti hega second ũkiuga ũhoro wa executive rĩ ũraria executive ĩrĩkũ tondũ executive rĩ he ithuĩ the arms of the government ithuĩ twaruta wĩra witũ no ũmenye atĩrĩrĩ executive ũraria ũhoro wayo rĩ rĩngĩ no waga gũkorwo ũkĩaria ũhoro wa president no ũkorwo ũkĩaria within the system itũ ya parliament rĩ executive ĩrĩa ĩkoragwo atĩ twarehe bill twamenengera nĩgetha ĩcoke maheo the floor rĩ hau naho nĩ ekwenda gũcakwo tondũ hau naho rĩ nĩ hamĩkaga a lot of decisions itagĩrĩire wakamĩte yuge nĩ harehaga ndĩrĩ cia kũrũnji nyamũ ĩyo on the parliament iria itagĩrĩire rĩu mbunge thĩinĩ yes it's very crucial ĩgatuĩka andũ erĩ manegamba amwe mũndũ kaigua kiuga atĩrĩ gũtirĩ kũndũ gĩkate ithuĩ nĩ twahũtũkia no agathiĩ ũkona agacemania na ũrĩa ũngĩ arĩa twahũtũkia meka ũguo akamera tigai kũmaka nĩ ndĩkĩ ndĩ bunge gũtirĩ ũndũ gwĩka atĩa those things are there nĩ tũgũkorwo tũkĩrora igoti-inĩ sorry nĩ gũgũtinia tũgũkorwo tũkĩrora igoti-inĩ mũndũ gwĩtwo Swazuri na timu yake nĩ makinyio nĩ hingo makinyio igoti-inĩ koguo nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu gũkĩigua nĩ thitango irĩkũ iria magwĩthomerwo na hihi mũnyui-inĩ njũĩ nĩ ũgũtũtwara ũgĩtwĩre koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria na andĩkĩtwo a mohoro arĩa me kũu na no gũkorwo tũgĩthiĩ kuo njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere no akĩria tũthiangĩte ndenda tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria mau na mangĩ maingĩ